Kayokamoigi tugithathaura magatheti na umothe ni muthenya wa aramithi kana Thursday tariki ni kenda mweri wa January mwaka wa 2025 na gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya The Standard na gatheti ya The Daily Nation tobe tumurike kiogo kinene irario horo wigi mufango fangitwo ukaigirirwo ugafango no karika no ene mufango fangitwo ni mutongoria wa bururi William Ruto uria agokorwo akihoria na horie ogia fiu tawa wa kiuteti wa Rigathi wa Gachagua gicigo-ine gia gatagati ga bururi one mufango uria akora gitweka ati ni ukorwo kihuthira mundu gitwa deputy president wa Keno Kithure Kindiki urifagirwo mishemanio kiheri thiini wa gatagati ga bururi kuria agakora agicemania na atongoria anyiti itemi kana atongoria matiganite o ndumwe na anyiti itemi thiini wa honge igitiganite thiini wa gatagati ga bururi thiini wa igeria riake ria kuhoria tawa wa kiuteti wa Rigathi wa Gachagua. Yona gatheti ya The Daily Nation, gatheti ya The Standard ni horete mbica igire, mbica ya Inspector General wa borithi Douglas Kanja mweno uyu muthione ugena guhena mbica nene muno ya mutongoria wa DCI Mohamed Amin ne kande kana ndemwa nene muno rĩu maya nĩ mothio merũ ma uni wa watho na unyarari wa igoti na githugu yandikite new faces of impunity no ne thutha wa aya eri gukorwo makiaga gwikinyia muthenya wa ira igoti-ini kuria makoretwo magiathwo makorwo magikinyia muthenya wa ira ni jaji Bahati Mwamuye nigetha makorwo magitariria wega maundu maria mekite gutigirira ati ni mamenya ni amaranyita andu megwate thiini wa bururi witu wa Kenya na toroguo makorwo magitariria wega kuria acio makoretwo makinyitwo migoti kuria makoretwo makihithwo na kuria makiri. Yo ni gatheti ya The Standard gagitwathia na gatheti ya The Daily Nation kuma karatathi ka mbere mufango ni ufangitwo ugathugundwo ugaikarirwo thina ugafangwo no karika uria Ruto egukora kihoria tawa wa uria wari deputy president wa Rigathi wa Gachagua na kuratwika ati Ruto ni egukora kihuthira maundu matano kana matina matano makuhoria mundu gwitwo Gachagua kiuteti undu uria okite thutha wa aikari agicigo gia gatagati ga bururi gukorwo makiamukana na thirikari na makorwo matakwenda gukorwo makigua uhoro wigie thirikari ino ya Kenya Kwanza na kumo hindi ya kuhagorwo gwake gwa Gachagua kwari mweri-ini wa 10 mwaka muhituku president Ruto ni akoretwo agicemania na matuko ya aikari ya Mount Kenya maitho kwa maitho thiini wa micemanio ire koretwo agigithia akora kiona matuko ya maria a Kenya menamo na muno kuma gatagati ga bururi no ndikane aya no makoretwo makimuikaria kura na njira nene muno mwaka-ini wa 2022 ni tondu wa uguo riu president Ruto ni bangite maundu matano na maundu maya matano nimo akugeria ukorwo agika thiini wa gicigo giki kugeria kugucagucia aikari aya a gicigo gia gatagati ga bururi makorwo magicoka mwena wake. Mubango wa mbere ni kuhuthira mundu gwitwo deputy president mundu gwitwo Kithure Kindiki wa kere ni horo wigie ukorwo akigeria guthondeka economy kana ukorwo agithondeka biashara thiini wa gatagati ga bururi ona ningi micemanio egukorwo iri miingi muno iria egukorwo ikirehe hamwe anyiti itemi thiini wa honge igitiganite gukorwo makiarĩrĩria uthii wa na mbere wa kiwonjoria thiini wa gicigo giki. Hena mubango ungi ufangitwo no ino akurehe aruna a Uhuru Muigai wa Kenya thiini wa thirikari o ndumwe na mubango ungi wa gukora kinyitanira na uria wari mutongoria wa Mugi Maina Njenga wetwika ati ino mibango kana maundu macio matano nimo mutongoria wa bururi afangite gukora kimahuthira nigetha akorwo kigeria kugucagucia aikari gatagati ga bururi. Kithure Kindiki thengia gukorwo afangirwo micemanio kiheri thiini wa gicigo giki gatagati ga bururi ni ahetwo o wira ungi wa gukorwo agitigirira ati urimi wa kahua na macani no akorwo kigacira nigetha aikari o ndumwe na arimi a gatagati ga bururi makorwo makigunika makorwo makioneka kana makorwo makienda thirikari kana makorwo makinyita thirikari baru. Muthenya wa ira Professor Kithure Kindiki ni arari na mucemanio munene muno na anyiti itemi thiini wa urimi o ndumwe na wendia wa macani kuria marakoretwo makiarĩrĩria ciĩgie uria thoko ya nja ya bururi ya macani ingikorwo kiongongerereka na ikorwo ikigacira. Thiini wa mucemanio ucio Kindiki araugire ati thirikari ni ikorwo igithie na mbere gukorwo ikigacirithia urimi wa macani na ni guthie na mbere kuheana bataraitha ya bei ya thi o ndumwe na guthia na guthondeka macani mbere ya mendetio nja ya bururi niyo itagwo na githogo value addition na kugerera maundu macio makoretwo magikwo ni thirikari gwetweka ati urimi wa macani ni wongererekete kuma kilo milioni 445 445 million kilograms mwaka-ini wa 2020 kwambata nginya kilo milioni 558 mwaka-ini wa 2023 naguo mwaka ucio urahitukire irakorwo ikiongerera o nginya kilo milioni 600. Kigena kiria kiumanaga na wendia uyu wa macani nakio giakorwo kiongererekete kuma ciringi bilioni 138 mwaka wa 2022 mwaka wa 2023 ikiongerereka nginya ciringi bilioni 181 naguo mwaka ucio urahitukire mwaka wa 2024 kigena giki kirakorwo kiongerereka nginya ciringi bilioni 211 no ni kuringana na deputy president Kithure Kindiki. Reke ngicokereria tuko tukimurika maingi mari thiini wa gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya The Standard no kuririkania biacara kuci hari
wa star 462 hash star 462 hash wana wahihinya uguhe mathandũkũ matandatũ gũcemania na moe cagũra ithandũkũ rĩmwe rĩrĩa rĩgũgũkenia ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku hatarĩ gweterera on hanini. Nĩ star 462 hash no ririkane bonus kũrĩ andũ 10 o ithaa ciringi nĩ 65,000. Nyina wa Gacomba niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ Kuma wanyonie gũcagũra box rĩ ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Ũraria cia box Ni tondũ kaireke ngũire ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũ tũngĩracithomithia naki. nĩngĩenda ũkĩhũrĩka my dear. Ona Njaramba rĩ ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Etio mwĩrĩ onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya star 496 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ ũgekĩra 70 nginya 1,000. Eni star 496 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1,000. Ahota kwĩhotanĩra nginya milioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Rĩrĩ ũraharĩrĩria gũcokia mwana cukuru, ririkana atĩ Premier Credit nĩ maheanaga ngombo kũrĩ aruti a wĩra a thirikari, ahũri a biacara ona andũ arĩa marĩ na pension gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrahota kũhingia mabataro maku ma kĩmbeca ta kũrĩa bithi kana kũgũra indo cia mwana cia thukuru. Kũmenya makĩria ciĩgiĩ Premier Credit, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Na gĩtũgĩcoka ngathĩti-inĩ nyambe ngũririkania atĩ ngwatanĩro ya Gema Cultural Association yamũkĩrĩte andũ aitũ kuma kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ tũgagĩtuĩka Kamba, Meru, Embu, ũndũ ũmwe na Gĩkũyũ. Wĩna itemi gũkorwo ũkĩnyita matanya ma Gema Cultural Association. Kwĩyandĩkithia nĩ kaũndũ kahũthũ mũno na ciringi 100 ũgakorwo ũkĩhihinya star 483 star 77 hash wona weka ũguo ũkorwo ũgĩkenera matunda ta amemba arĩa angĩ na kwĩyandĩkithia no ciringi 100 peke yake. Mwena ũrĩa ũngĩenda kwenda kwĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca ciaku ũrakorwo ũkĩhihinya star 462 hash star 462 hash wona weka ũguo ũgakorwo ũkĩamũkĩra kĩgĩna thĩinĩ wa thimũ yaku hau hatarĩ gweterera. Draw ũririkane nayo nĩ ya ciringi 1000 kana bonus nĩ ya ciringi 65,000 kũrĩ andũ 10 ithaa rĩrĩ tũrĩ. Koguo yakinya thaa ĩmwe kwĩna andũ 10 makorwo mamũkĩrĩte bonus ya ciringi 65,000. No ũndũ tu wa gũcagũra ithandũkũ no ũcagũre ũkorwo hena mbia kĩgĩna we kĩega ũcoke wongererwo bonus ĩno ya ciringi 65,000 star 462 hash. Reka tũcoke thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ naguo Kithure Kindiki nĩwe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kana deputy president nĩ arĩ na mũcemanio wa ahũri a biacara arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa thoko itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Na ahũri a biacara aya maumĩte thĩinĩ wa thoko itiganĩte, thoko ya Wakulima, ya Gĩkomba na ya Mũthurwa, ya River Road, ya Railways, ũndũ ũmwe na ya Pumwani Road na ya bus station, ũndũ ũmwe na ya OTC. Na ririkana mweri-inĩ wa kenda Septemba mwaka mũhĩtũku na Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo ena mũcemanio nĩ ta mũgithi arĩ naguo kũrĩa Wakulima market. Nĩ akorirwo akĩmenereria mũno na njĩra nene mũndũ gwĩtwo Governor Sakaja Johnson kana Johnson Sakaja, ũndũ ũmwe na thirikari ya Ruto kũrĩa akorirwo akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa meka campaign mwaka wa 2022 hatiarĩ mũtongoria ona ũmwe wakoretwo ena ũru na ahũri aya a biacara. No thutha tu akorwo makiamũkĩra kura na makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa itura igĩtiganĩte nĩ makorirwo makiona atĩ rĩu thoko ĩno na thoko iria ingĩ nĩ ciakorwo ciĩna aikari akani ciakorwo ciĩna ahũri a biacara aingĩ na he bata makorwo magĩthamathamio. Kũririkana hĩndĩ ĩno akoretwo kwĩna mwaki mũnene mũno na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua agĩkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo akiuga atĩ thirikari ĩno nĩ ĩrakorwo ĩkĩonera mũno na njĩra nene mũno nekanyũrũria ahũri a biacara a kuma gatagatĩ ga bũrũri. Mwena wa Deputy President Kithure Kindiki nĩ ambĩtie mũbango wa kwaria na ahũri a biacara acio ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩgetha akorwo akĩgeria kũmaiguithania nĩgetha ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere hatarĩ na thĩna ona ũrĩkũ. Na rĩrĩ rĩroneka tarĩ ikinya rĩa kũnina mĩaki ya kĩũteti rĩa korirwo ĩgĩakio nĩ Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ warĩ na mũcemanio mwena ũcio. President Ruto mwena-inĩ wake nĩ eranĩire gũkorwo akĩgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa ũndũ ũmwe na iria nĩgetha arĩmi makorwo makĩgunĩka. No ririkane hĩndĩ ya kũheana ndũmĩrĩri yake ya kĩbũrũri mwaka mũhĩtũku mũthia wa mwaka mũhĩtũku Ruto nĩ akorirwo akĩaria maũndũ maingĩ na nĩ akorirwo ena mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ kahũa karĩa Kenya ĩrendia ya nja ya bũrũri nĩ akorwo akĩongerereka kuma tani 51,000 tons mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ gũkinya mwaka wa 2027 bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkĩendia kahũa tani 150 mwaka-inĩ wa 2027. Oho kũhetũkĩra mũbango wa marĩhi ma kahũa wĩtagwo the Cherry Advance Fund, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerera kĩgĩna gĩkĩ gĩkauma ciringi birioni 2.7 gĩkambatĩra nginya ciringi birioni 6. Na Ruto akauga atĩ
Makonia mafataraitha makiria ma ngiri magana matatũ nĩmo makoretwo makĩheo arĩmi a kahũa na mogarũrũku maya kũringana na mũtongoria wa bũrũri nĩ matanyĩtwo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa arĩmi makorwo makĩamũkĩra harĩ o ĩka mũndũ akorwo akĩamũkĩra ciringi ngiri magana matatũ o ĩka rĩu akauga atĩ maũndũ maya mothe makoretwo magĩbanga na mageka na thirikari yake nĩ magũtigĩrĩra atĩ o mũrĩmi nĩ akorwo akĩamũkĩra makĩria ma ciringi ngiri magana matano harĩ o ĩka gũkinyithia mwaka wa 2027 harĩ o ĩka ya kahũa. Oho thirikari nĩ akorirwo ĩkĩiga ciringi bilioni 3 cia kũgacĩrithia na kwambatĩria ngathĩ kĩganda kĩa New KCC gũtigĩrĩra atĩ arĩmi a iria nao nĩ makorwo makĩrĩhwo hatarĩ gũcererwo ona gũtigĩrĩra atĩ bei ya iria ndĩnakorwo ĩkĩgwa makĩria ma ciringi 50 gũkũ nĩ kuga atĩ mũndũ wothe ũkorwo agĩtwara iria rĩake kũrĩa New KCC bilioni nini mũno agĩkorwo akĩamũkĩra harĩ o lita nĩ ciringi 50 harĩ o lita ya iria. Ruto augĩte atĩ hena mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ indo iria ikorwo ikĩhũthĩka harĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ikorwo ikĩrutwo nja ya bũrũri importwo itirĩkoragwo ciĩna igoti ona hanini na indo ingĩ itarĩ na igoti iria ikorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ciĩgiĩ ũrĩmi nĩ ũhoro wĩgiĩ mbegũ cia AI icio ikorwo ikĩrehwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hatarĩ igoti ona hanini. Hena mbegũ ingĩ ikorwo igĩthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya cia ng'ombe cia kũhe ng'ombe ithondekagĩrwo kũrĩa Kenya Animal Genetic Resources Center na mbegũ ici rĩrĩa mũndũ akorwo akĩhe ng'ombe yake rĩrahe ng'ombe yaku mbegũ ĩno nĩ ũkorwo ũkĩmenya kana ũkaruta gacaũ karĩ gategwa kana karĩ kamori. Koguo mbegũ ici ĩrĩa ũrahe ng'ombe yaku ũkamenya wahe gategwa kana gakauma karĩ kamori ciendagio ciringi 7,000 na hau gabere no rĩu thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyihia thogora ũyũ o nginya ciringi 2,900. Tuonore rugano rũngĩ rwĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri thutha wa gũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Ghana. Mũtongoria wa bũrũri nĩ gũkorwo ena icera rĩa thikũ 3 gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley na thĩinĩ wa icera rĩrĩ President Ruto nĩ gũkorwo akĩhingũra project igĩtiganĩte cia mabilioni ma mbeca. Ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongoria ndeto ĩno ndagĩka ĩno mĩbango ĩno nĩ mũndũ gwĩtwo Eric Mugaa. Eric Mugaa nĩwe cabinet secretary wa maĩ na akoretwo ambĩte kambe kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa North Rift gũtigĩrĩra atĩ mĩbango ĩno yothe nĩ yakorwo ĩgĩkinyanĩra hatarĩ kĩhĩngĩca ona kĩnini na rĩrĩ roneka tarĩ ikinya rĩa President Ruto korwo akĩgeria kũiguithia a Kenya atĩ nĩ mararuta wĩra kana thirikari yake nĩ ĩraruta wĩra no nĩ thutha wa thirikari yake gũkorwo ĩkĩorotwo na kũmenererio mũno thĩinĩ wa ituri igĩtiganĩte cia bũrũri ũyũ gwĩtuĩka atĩ yo no kwĩranĩra no gũtirĩ ũndũ ĩrakorwo ĩkĩhingia. President Ruto erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩtuĩkania gĩcigo gĩkĩ kĩa Kerio Valley kĩrĩa gĩakoretwo kĩna thĩna mũingĩ mũno wa kwaga ũgitĩri no ririkane gwakoretwo kwĩna ekinaĩ itoi cia ũici wa mahiũ ũndũ ũmwe na ũragani ici ciothe ciakorirwo ikĩrwo nacio na ikeninwo kaimana na rĩu kũndũ kũu kwĩna thayũ na andũ nĩ makorwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩcigo-inĩ kĩu President Ruto nĩ gũkorwo akĩhingũra ndemu cia maĩ o ũndũ ũmwe na project cia ũrĩmi ũrĩa ũitagĩrĩria kana wa ũitĩrĩria wa maĩ na gĩthũngũ gĩtagwo irrigation na CS Mugaa mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩaria taũni-inĩ ya Eldoret na arauga atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ gũkorwo akĩhingũra project cia gũteithĩrĩria aikari a gĩcigo kĩu na araragia me hamwe na gavana wa Uasin Gishu mũndũ gwĩtwo Jonathan B, County Commissioner Ede Nyale mararĩ o hamwe nake. President Ruto nĩ gũkorwo akĩhingũra mabarabara thĩinĩ wa gĩcigo kĩu mabarabara maingĩ mũno marami na North Rift nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa iria ciakorirwo igĩikĩria Ruto kura na njĩra ĩmwe nene mũno no kuma aingĩre magakiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ marĩ makorwo magĩkĩrwo kaũndũ ona karĩkũ. Weekend hĩtũku mũthenya wa kiumia mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩkinyia o gĩcigo kĩu akinyĩte kũndũ gwĩtagwo Tot kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet na arĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa mahoya atongoria a kuma gĩcigo kĩu nĩ makorirwo makĩmũria etĩkĩre biũ kũmarutĩra wĩra tondũ nĩ akorirwo akĩmerera maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ya campaign rĩu nĩ hĩndĩ ya kũmarutĩra wĩra. Wakamire tũrete rũgano rũngĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nyambe ngũririkanie mbia ciaku harĩa cirĩ nĩ harĩ *462# nĩho mbia ciaku irĩ wana wa hinya *462# mathandũkũ nĩ 6 wecagũra ithandũkũ rĩmwe ũgũkorwo ũkĩgwatĩra kĩgĩna gĩaikio thĩinĩ wa thimũ yaku hatarĩ gweterera no ningĩ ũririkane kũrĩ ona bonus ya ciringi 65,000 no hingũre ithandũkũ kũrĩa heneri na ciringi 20,000 100,000 200,000 300,000 no ũkorwo ũkĩongererwo bonus ya ciringi 65,000. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation rĩu rũhonge rwa KRA nĩ rũrathuthuria Morara Kebaso ĩno nĩ mbeũ njĩthĩ kana nĩ mwanake ũkoretwo akĩhithũria projects iria ciakorirwo ikĩambĩrĩrio nĩ thirikari matukũ mahĩtũkĩte igacoka igatuĩka atĩ nĩ cia kũbobana. Mũndũ gwĩtwo Morara Kebaso rĩu nĩ amũrĩkĩtwo gwĩtuĩka atĩ ndakoretwo akĩrĩha igoti rĩa ciringi mirioni 27 27 million Kenya shillings na rĩu KRA nĩ yambĩkĩte ũthuthuria wa biacara cia mũndũ gwĩtwo Morara Kebaso na kona agĩtuĩka atĩ ena kambuni ciganona iria itakoretwo ikĩrĩha igoti kahinda
kahinda-inĩ ka mĩaka 3 mĩhĩtũku wetwĩka atĩ kambuni ici ciothe nĩ ikoretwo cikĩendia kana ikĩruta wĩra nĩ gakorwo cikĩamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 186 na harĩ kĩgĩna kĩu gĩa ciringi mirioni 186 mũndũ gũtwo Morara Kebaso na kambuni ciake matirĩ marĩha igoti kahinda-inĩ kau ka mĩaka ĩyo 3. KRA nĩ yandĩkĩire Morara Kebaso marũa ĩkiuga atĩ kambuni ciake ithano iria kuruhanagio nacio itirĩ ciakorwo ikĩrĩha igoti ona gũtuĩka atĩ nĩ ikorwo igĩthondeka baita mĩaka ĩyo 5. Kambuni ici ithano nĩ hamwe na iGrow Digital Enterprise, Morara Home Furniture, Luku Fashion, Morara Properties Limited ĩrĩa ĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ Blacksmith Morara Limited, o ũndũ ũmwe na Back Tent Security Limited gũtuĩka atĩ ici ciothe ithano itirĩhaga igoti. Oho KRA nĩ yorotete account igĩrĩ cia bengi cia Morara, o ũndũ ũmwe na Morara Properties Limited na Morara Home Furniture kiuga atĩ ikoretwo ikiamũkĩra mbia kahinda-inĩ ka mĩaka 3 mĩhĩtũku no itirĩ ciakorwo ikĩrĩha igoti. Na kũringana na KRA, kambuni ya Morara Properties na Morara Home Furnitures ikorwo ikĩruta wĩra wa manyũmba, o ũndũ ũmwe na wendia wa indo cia nyũmba, na ikoretwo ikiamũkĩra mbia kũgerera paybill. Nayo kambuni ĩngĩ ya gatatũ na ĩkoragwo ĩkĩamũkĩra mbia kũhĩtũkĩra M-Pesa na yendagia indo cia nyũmba iria ciĩtagwo interior fittings. Na mwena-inĩ wake mũndũ gũtwo Morara Kebaso nĩ areganĩte na ndeto ĩno akiuga atĩ ũyũ no mũhuhu na no mbara cia kĩũteti, na akauga atĩ we nĩ mũndũ ũrũmagĩrĩra watho na aronania maratathi marĩa akĩhũthĩrĩte kana marĩa anakorwo akĩheo nĩ KRA ma ũrĩhi wa igoti kuma mwaka wa 2022. Na Morara augĩte atĩ ici no mbara cia kĩũteti, nĩ mũndũ ũrĩhaga igoti, ndarĩ akorwo atakũrĩha igoti, ndangĩia kuma kũrĩ thirikari, ndangĩia mbia cia igoti. Kũringana na mathabu make mwaka-inĩ wa 2022 kana kũringana na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, nĩ ĩkoretwo ĩkĩhota kuona account cia Morara Kebaso na kambuni ciake, wetwĩka atĩ kambuni ici ciake ciakorirwo ikĩamũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 9.5 million mwaka-inĩ wa 2022. Mwaka ũcio ũngĩ 2023 kambuni ciake ikiamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 31.9. 2024 kambuni ciake igũkorwo ciĩna wendia wa ciringi mirioni 144.9. Wona ciatukanĩrwo ciothe igagĩtuĩka ciringi mirioni 186.3. Na kũringana na KRA, biacara cia Morara nĩ irabatara gũkorwo ikĩrĩha igoti o rĩngĩ ya ciringi mirioni 25.7 25.7 million rĩu igoti rĩa VAT. Nekana KRA kongerera kuga atĩ he mathabu marakorwo magĩka harĩa kambuni ici ciake ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩha igoti rĩa 12% income, ũcio nĩ mũigana wa ciringi mirioni 1.4. Na KRA kongerera kuga atĩ matuĩria kuma kũrĩa kwa NTSA nĩ marona mũndũ gwĩtwo Morara Kebaso akoragwo na ngari 4, ena tukutuku 1 na kibikibi 1. Reke tũrore ngathĩti ya Standard. Ngathĩti ya Standard karatathi ka mbere, mothio maya nĩmo mothio merũ ma ũuni wa watho o ũndũ ũmwe na kũnyarara watho kana kũnyarara igoti. Iyo nĩ ngathĩti ya Standard. Mbica igĩrĩ ndakwenda kũhutĩria na hau gabere ndakwĩra Inspector General wa borithi mbica yake haha mũndũ gwĩtwo Douglas Kanja, mũtongoria wa DCI mũndũ gwĩtwo Mohamed Amin mbica yake haha, na wetwĩka atĩ ene marakorirwo makĩng'athĩria igoti, matinakorwo magĩkinya igoti nĩ mũthenya wa ira kũrĩa marakoretwo merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinya nĩgetha makorwo magĩtarĩria wega ũhoro wĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mũcirithania wetagwo Bahati Mwamuya nĩ wakoretwo akĩheana watho ũyũ wa makorwo magĩkinyia mũthenya wa ira, matinakorwo magĩkinyia mũthenya wa ira, na mũndũ gwĩtwo Bahati ndanakorwo agĩkenio nĩ ũhoro ũyũ akiuga atĩ nĩ ũndũ wa kuonania atĩ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo magĩtongoria wabici itiganĩte cia gĩthirikari nĩ maranyarara igoti na rũhonge ruothe rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ. Ona thengia ya atano a arĩa atandatũ manyitĩtwo mĩgwate gũkorwo marekereirio mũthenya wa Jumatatũ, ũmwe wao wĩtagwo Stephen Mbisi Kavingo ndoĩkaine kũrĩa arĩ, na Jaji Justice Mumuye araugire atĩ igoti nĩ rĩmakĩtio nĩ ũrĩa thirikari ĩrahingĩra maitho, ndĩratindanĩra na ndeto ĩno ona ndĩratinda ĩkĩrũmbũiya arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate. Na araugire atĩ hĩndĩ ĩrĩa araheana watho wa hihi andũ makorwo magĩkinya igoti-inĩ no kaga gũkorwo kĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩonereria kĩnene atĩ atongoria amwe nĩ manyaraire igoti pio pio, o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ cia arĩa othe marageria gũkorwo magĩetha kĩhoto kĩao arĩa manyitĩirwo andũ ao mĩgwate. Na akĩheana mwerekera mũthenya wa ira, Justice Mwamuya araugire atĩ nĩ aracakaya mũno na bamĩrĩ ya Stephen Mbisi Kavingo, akiuga atĩ nĩ areciria na akorwo agĩcũrania hihi nĩ maũndũ marĩkũ andũ aya maragerera, bamĩrĩ ĩno nĩ maũndũ marĩkũ ĩragerera, tondũ mena maithori maingĩ mũno na matarania maingĩ mũno matoĩ kũrĩa mwana wao arĩ. Jaji Mwamuye nĩ arakorirwo akĩhe Kanja na Amin mweke ũngĩ o ũmwe tu magakorwo magĩkinyia igoti-inĩ kũrĩ tarĩki 27 mweri ũyũ tũrĩ wa January, na kwaga ũguo magakorwo magĩikio thĩinĩ agakorwo akĩmatuĩra makorwo makĩohwo. Na wakiri wa aya erĩ wĩtagwo Paul Nyamondi araugire atĩ aya erĩ matirahota gũkorwo magĩkinyia igoti-inĩ mũthenya wa ira tondũ nĩ
marakorirwo kiumira undu wa hinahi wegi ogiteri wa bururi ni kuma marakorirwo magikinyia marakorwo mena mucemanio nikio matanahota gukorwo magikinyia thiini wa igoti riu no ni marakorwo magituma arugamiriri ao marakorirwo magituma assistant inspector general wetagwo Paul Wachira ondo mwe na deputy director wa DCI ni marakorwo magikinyia thiini wa igoti riu gukirugamirira andu acio eri na kuringana na watho gicunji kia 159 igoti ni rihetwo wiyathi na hinya wa gukorwo ni gikundeka mutongoria o wothe ungionekana ena mahitia ma kunyarara watho wa igoti na giturikina rugana rwi haha rwegie maumirira ma KCSE mahota gukorwo makirekererio hindi o yothe kuma muthenya wa umuthi arutwo 965 magana matano ma kenda makorirwo magika kigeranio ya KCSE mwaka muhituku riu mahota gukorwo makiamukira maumirira mao ihinda o riothe kuma muthenya wa umuthi no ne thutha wa ruhonge rwa Kenya National Examination Council kana neki gukorwo mena mucemanio muthenya wa Tuesday kana keri kiumia giki kuria makorirwo ningi magicemania na cabinet secretary wa githomo Julius Ogamba thutha ucio na makimuhendeto wa uria makoretwo magikana meharĩrĩria haria magikinyite micemanio ino yeri kona gituika ati ni akuharĩrĩria kurekerio gwa KCSE undu mwe na Kenya Primary School Education Assessment kana KPSEA kia grade 6 na Dithemba mwaka muhituku ririkane CS Ogamba ni akoretwo kiuga ati maumirira ma KCSE mahota gukorwo makirekererio kahindi-ini ga ciumia 2 cia mbere cia mweri uyu turi timu ino ni eregerirwo korwo gicemania na mutongoria wa bururi William Ruto wanacoka kuma bururi-ini wa Ghana mbere ya gukorwo makirekereria maumirira macio na maumirira maya monanetie ati kwina arutwo makiria ma 200,000 aria marikirie mathomo ma primary school makieregerirwo na makuingira secondary school no matiarekirie either ne maingirire thukuru ya secondary no matiarekirie mathomo kana hihi matingirire thiini wa thukuru cia secondary school na rena iguthaine ne muno hari mitaratara ya thirikari ya gutigirira ati arutwo othe kuma primary school ni maingira thiini wa secondary school ire itagwo na githogwa 100% transition na mwaka-ini wa 2020 arutwo makiria milioni 1 179,192 nio makorirwo magika KCSE mwaka wa 2020 nio makorirwo magika KCPE no mwaka wa 2024 aria marakorirwo magika kigeranio gya KCSE ne 965 na 500 ma umwe goko ne kuga ati hena arutwo 213,691 aria matakorirwo makiingira secondary kana wona maingira matiakorirwo makirikia mathomo mao ma secondary school no kiririkane riu thukuru cito cia secondary school itigetwo na irathi ithatu peke yake kwina form 2 form 3 na form 4 peke yake gutiri na form 1 na ukone kuga ati miaka no itatu itigaire nigetha mutaratara uyu wa 844 ukorwo ukininwo kaimana mitabuni ya Kameme macio no mamwe tu maria makire thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi nyina wa